Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga. Mbere na thutha wa wĩyathi, atumia makoretwo makĩgiginyanĩra mũgambo wao kũiguĩka na oho kũrũa na mũtugo wa gũthutũkanio makĩria ũtongoria-inĩ. Mũtumia wa bũrũri ũyũ akoretwo ekuo kuma kĩambĩrĩria, na ũngĩthiĩ na hau kabere ũgũkora mũkoroni atanoka Kenya, mutumia arĩ na wĩra ũrĩa arutaga na mũndũrũme arĩ na wĩra ũrĩa arutaga, na nĩ gwakoragwo na ũhoro wao gũkorwo matekũnyitana, no gũtiarĩ warĩ ũrĩa mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ nĩoĩ wĩra wake. Mĩcemanio-inĩ ya Lancaster ĩrĩa yarĩ ya gũcirĩrĩra wĩyathi na mawatho ma gũtereba bũrũri thutha wa wĩyathi, no mũtumia ũmwe wathire, Priscilla Abwowo, athire hau na ikarĩte thĩ ona ndetĩkĩririo arie. Na thutha wa wĩyathi kuonekana, atumia nĩ mahetirwo rwere-inĩ harĩ iturwa cia ũtongoria, na ithurano iria ciarũmĩrĩire ti atumia aingĩ meyumĩririe gwetha iturwa cia ũtongoria. Hĩndĩ ya wĩyathi gũtiakĩrĩ atumia aingĩ athomu, arĩa nyinyi marĩ kuo nao matiaheirwo mawĩra manene ta arũme nĩ ũndũ wa value system ĩno ya introducirwo nĩ mũthũngũ. Thirikari-inĩ ya President Jomo Kenyatta na President Moi, atumia nĩ mehotorete kũgiginyanĩra mĩeke ya ũtongoria na kwenda mawatho ma kũmagitĩra mahĩtũkio, ĩndĩ ti maingĩ mahingaga, kuona namba ya atumia a gũthurwo na akwamũrwo yarĩ thĩ. Ũngĩrora ta mwaka wa 1997 nĩguo Honorable Phoebe Asio arehire motion parliament ya kĩndũ twĩtaga ũiganania kana affirmative action, na motion ĩyo ĩkĩaga kũhĩtũka, na hĩndĩ atumia nĩ monire nĩ mahe bata makorwo thĩinĩ wa ũtongoria, na atumia rĩu manjia kũnyitana, arĩa atumia athomu mathoma nĩ maroraga makona nĩ maratigwo tondũ matirakorwo harĩa metha-inĩ. Kuma bunge ya mbere nginya ya gatano, iturwa-inĩ 158 gũtirĩ bunge yarĩ na atumia makĩria ma 5, na iturwa-inĩ 12 cia kwamũrwo gũtirĩ yakĩrĩtie atumia erĩ. Bunge-inĩ ya gatandatũ na ya mũgwanja, ona iturwa cia ũbunge ciambatĩra nginya 188, namba ya atumia athure yarĩ thĩ. Bunge ici cierĩ gũtirĩ yakĩrĩtie atumia 6, na mũtumia ũmwe tu nĩwe wamũrĩtwo harĩ iturwa 12 cia kwamũrwo, na bunge-inĩ ya kanana, ya kenda na ya 10 gũtirĩ bunge yarĩ na atumia makĩria ma 16 itĩ-inĩ cia gũthurwo 210. Tũgĩthondeka katiba ya 2010, atumia nĩ mambĩrĩirie gũstruggle kana kũgeria gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria. Rĩrĩa ũhoro wa katiba wanjirie kwario, nĩgwetirwo ciama, nĩgwetatanirwo mũcemanio Bomas, na atumia maheirwo gĩtĩ kĩrĩa mũtumia ũmwe. Atumia magĩkĩũria na ithuĩ twĩ 51% kana 52 ya bũrũri ũyũ rĩ, tũngĩtũma atĩa mũtumia ũmwe? Magĩthiĩ kwa Attorney General, mathiĩ kwa Attorney General akĩmahe spaces ingĩ, makiuga mũtigagĩũka ũmwe mũgoka 10. Hĩndĩ ĩrĩa komishoni ya gũthũrima gatiba yombirwo, atumia no magiginyanĩire mĩeke na makĩhota kũiyũkia iturwa 7 harĩ 29. Salome Muigai aratarĩria atumia angĩ arĩa marĩ nao ũthũrimi-inĩ ũyũ. Kwarĩ Nancy Baraza, kwarĩ Professor Wanjiku Kabera, Abidali rĩu nĩ jaji, the late Kavesa Dagala, na Honorable Phoebe Asio ahũranĩire space ya atumia a bũrũri ũyũ mĩaka 50. Mamwe ma mawatho marĩa mendekithagio megiĩ atumia nĩ watho wa gwĩtĩkĩria atumia kwĩgĩra indo ciao na ciana cia airĩtu kũgaya aciari ao. Watho wa mũthuri gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi ũreri-inĩ wa ciana ona thutha wa ndigano. Rũtha rũrĩ na marĩhi thutha wa mũtumia kũheo ciana, hamwe na mawatho mangĩ. Mũndũ ndaheagwo mũgũnda tondũ nĩ mũndũrũme, aheagwo mũgũnda tondũ nĩ mwana wa mũciĩ ũcio. Tondũ korwo aheagwo nĩ mũndũrũme rĩ, mũthuri angĩheaga anake othe a gĩcagi, no aheagwo wake. Tũikiwa gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Watho wa kũiganania itĩ-inĩ cia bunge-inĩ nĩ warehete ũrugarĩ na mũgayũkanio bunge-inĩ. Kawatho kau ga 2/3 kauga ga section 27 gatuaga kwĩrwo nĩ gekũrutwo atumia arĩa othe makoragwo mũcemanio-inĩ ũcio, arĩa marĩ parliament makarũgama. Nothi wa bũrũri nĩ wa atumia, nĩ wa arũme,
nĩ wa athuri akũrũ, mbeũ njĩthĩ, nĩ wa andũ arĩa mena wathe wa mũthemba kana mũthemba ũrĩa ũngĩ. Kwĩrutanĩria kwa ngatha ici nĩ kwagĩire na umithio, na mendekithia maya nĩ matuirwo watho gatiba-inĩ njerũ. Martha Koome, Chief Justice mũtumia. Tarĩu ũngĩthiĩ akorwo nĩ county assembly rĩ, nĩ ũkuona kũrĩ na atumia. No korwo affirmative action ndĩarĩ ho rĩ, tarĩu no ũngĩthiĩ harĩ counties itathurire mũtumia ona ũmwe. Atumia arĩa mekuo rĩ, nĩ tondũ maingĩrĩtio through affirmative action. Kandi ya mwĩhoko ĩrĩa atumia manyitĩrĩire kahinda-inĩ gaka nĩ ya watho wa ũiganania wa arũme na atumia, ũrĩa ugĩte harĩ iturwa ciothe cia gũthurwo na kwamũrwo thirikari-inĩ no nginya maheagwo gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 3. Kwoguo rĩrĩa atumia makoretwo matekũheo kanya karĩa magĩrĩire, to atumia othe makoragwo na thĩna, nĩ bũrũri wothe ũkoragwo na thĩna. Tondũ we Maria thiaga na magũrũ merĩ, tũtingĩtwarana, niĩ thiaga ngĩthuaga. Nĩkĩ gĩtũmaga twĩtĩkĩre gũtũra tũthuaga na twĩna magũrũ merĩ? Twĩna atumia na twĩna arũme. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ atarire president abunje bunge nĩ kwaga kũhingia watho ũyũ. Komishoni ya ithurano na mĩhaka yugĩte atĩ ndĩkuoya marĩtwa ma ahũranĩri a iturwa marĩa mategũkorwo mahingĩtie watho wa ũiganania harĩ kĩama o gĩothe. Kuha atumia aingĩ meyumĩrie kũhũranĩra iturwa, ciama nyingĩ cicehũrĩire atumia marĩhi ma wamũrani na cikamera atĩ kĩharo gĩa kambĩni nĩ gĩkũigananio. Mũgithi ũyũ nĩ umĩte station na nĩ ũrathiĩ. Ndũrathiĩ na speed ĩrĩa tũngĩenda, no gũthiĩ no mũhaka ũthiĩ. Ona korwo tũtirĩ tũrakinya harĩa twendaga gũkinya rĩ, but I can say they are positive gains. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.